toi, Elisabeth, et toi, Nicky. Yes, thank you, Murari, wa Murari TV, Korea TV, Tempire TV, and also Komago, wa Mogi, Koyo, Naturemura, and Naha, Komari Tomako Jetago Jefferson, Manjana Makajamogu, Mudoni Natuna, Moromai Tuhaha, Kuma Kwamago, Ali Koyo, or Mugikoyo. Thank you mono ne kunyitanira na ithwe twiguko PNN Funeral Home Korea mutugateri niwe Elizabeth Githigi andu a kanitha yake makoreto makimweterera no nginyagia tha icimwiri nduri urakinya na munene wao ni arikia kuga ati tha mugwanja ya kinya matarehete mwiri ati o ni megukorwo makiinuka mucie ni gukorwo ni gukoretwo makirwa ni gukoretwo na ngahiha makirwa ye mwiri ni uroka ye ni turoka kuma kiroko merirwo me ati me pipeline na nginyatha matire marakinya haha na kuoguo magakorwo maigitwo na hari iria mataramenya niki kurathie na mbere. Yes, murore so gwakigwa ndi gukoretwo na kigaga yakuma gukire na kumukire ntugukinyitie munoria wa makaburini kana mwena wa cemetery na Kuru South na tugakora ko tent night ni fagetwo andu angia kanitha ni mathite muno cio na magatuika gweterera mwiri na jirani nene getha igongona ricukire guthi na mbere na ndagikani ni cerekia kuhituka ngirora tha yakwa thaici ni tha thita irathi na mbere gukorwo ina dagika mirongo ina na tutindite ha mochari andu a kanitha na family amwe metereire na turi mutungatiria kiugo ni makoretwo makigucania kuma rire matanga ma mambiriirie ni undu ucio ni kwahana ta kugia kigagaya mathiko-ini maya tutiui family irauga atia kana matua mao ni mariku no turia kiugo gwitaririo ni atiriri ni makoretwo matari mara decide mwiri wa mutungatiri Elizabeth Githigi Githigi ugukorwo ugithikwo mwena uriku no igwe turia munene akigweta hau gatiriri mwiri wa mutungatiri ni maraugaga uthikwo mwena wa Kantafu na nginya tha ici matinda makihura thimu family ndirakinya guku nigetha tuike ya kumera kana nimekuya mwiri kana matikuya mwiri tutiui murugamo wa family urenda atia no ko himatira kenda kanitha ikorwo ikihusika no ndu uria ngukiri ni atiriri mutungatiri ni akorwo akimera ati kugithia guo ndagika cigana ona tha mugwanja hari egukinyira we no ukorwo kwakirekereria waumini ya kanitha tondu nao ni makinogete ni gweterera guko ndu mana kana mwana wendo wa kuhurukia mwendwa wao no family yone kana titere nda guko ikihurukia mwendwa wao ni ndu cio kuma guko kwa Mururi TV gwa Kururia TV enoso kwa mwago wa Mugikuyu na gwa Tempire tugakwira atiriri thina mbere gukorwo kirorera hamwe na ithwi na nituitui kumenyithagia atiriri maundu maria marakorwo magithi na mbere oho niturona ta kugikorwo na update ya maria marathi na mbere reke tuthie kia kuigua ni maundu mariku marathi na mbere reke tuigue family marute mwiri no ni marenda kuhe aciari a mami wao gitio that is cucu wao na guka wao na tata wao ari mwiritu uria wakoretwo gicugurika na cira wa bishop no maundu uria marathie matirathie wega na riu niturona ni marenda kuhinyiriria ciana cia bishop na nie heane undu itaretigira ira ndirari mocari Nairobi na ndi mocari Nairobi nie undu ndironire na ndiramaka na twetereire kuruta tureterere kuruta mwiri kuma tha turathire kuu tha thita turaumaga kuu tha inyanya cio tuko o ngucanio cia bamĩrĩ makĩrega kũnengera ciana ici mwĩrĩ wa mamu wao tondũ rĩrĩa mamu wao wahurũkire sister yake nĩwe wathire akĩigithia mwĩrĩ koguo nĩwe ũrarĩ na kĩbandĩ kĩa mami wao na nĩ mararegaga na kĩbandĩ koguo kũragĩire na cira mabishop marenyihia marathiĩ nginya kayore marathiĩ maramathaitha mamathaitha-rĩ ngai aragĩteithia marakĩgwa thĩ magwa thĩ maroka gũtũrutĩra mwĩrĩ ũtukũ wa biũ ũtukũ mũũru biũ tukiuma undu uria ndironire ni itari ndona kuma riria ndaciarirwo tukiuma na mwiri tukiuma ngeti-ini ri twarigicĩirio ni imwana nyingi muno na maretia mwana wa bishop kibandi na arerwo aigirire kibandi arerwo igirira kibandi ha na araigirira kibandi tondu maisha maitu marari hatari-ini tutiramenyaga niki tubangiirwo na irari imwana nyingi muno na ndiretigira kumania na thaici maisha makwa ingiona thina kana ciana cia bishop cione thina sister wa bishop riu uria ukoretwo akirwiria kihoto kia mwari wa nyina na family yake na group ararehete mikora nio mangiurio ni ingiona thina kana mundu wothe wa komiti angiona thina kana ciana cia bishop cingiona thina uria ungiurio
ni acio mangiurio na tondu ni wakorwo gitutaririo gatwira urare committee ni gucani cire cirambiririe muthenya waira kana ciambiririe mbere yo gucani cire lake tuge mwana wa bishop ni areretwo wega muno cieri sami na maina na dakura ni ciana nene umwe na miaka 24 yo ngimiaka 19 ni ndu wakurerwo ni bishop na njira njega na ungaini na uthinguri matirahota kwenda gucokeria acucu wao kana kumanika no ni makoretwo makiuga atiriri tondu postmortem ni arika ri lake ri tunengerwo mwiri uke na ikuru tondu mami araikaraga na ikuru na oaine na ndwa na ikuru muno nigetha aheo gitio kia muisho makarega na kibandi makoretwo makiguki kiria gikoretwo gikigucanirio gutire kindu kingi ni kibandi ri no twende thirikari ingiriri undu uyu tumenye atiriri kibandi ri niki kina kyo ni thina uriku wina kibandi niki kirarehe thina na kibandi na niki mararegera kibandi tondu mwana ni araneirwo kibandi mocari na aracoka aratunywo na turacoka kwirwo ni twihirie ni tungithire to the nearest police station tuthitange no ni undu waguera maisha maitu marari hatikaini ri turetigira koguo tutinahota gwika tu thengi muno makiria kiri ingi ada kuga uria twarikia kwaririo ni chairman wa giikaro njitagwo MC JJ kana Daniel na no nyende kwira andu aitu tuthira mbere na ukirĩrĩria kwa ndagĩka itarĩ nyingĩ na kũngĩtuĩka nĩ kwaremeka gũtirĩ ũngĩtũrĩka no kũinũka tondũ tũtigĩtũra gũkũ na nĩ wega twĩtĩkagĩre maũndũ mamwe tũgacira wega na tũkamenya kwĩna bamĩrĩ ndure kana kwĩ ciana ikuo irabatara kĩhoto gĩacio kĩonekane tũkirĩrĩrio hanini gwakorwo nĩ gũkorwo gwĩtiarĩ maũndũ mothe makinyĩte tũrekererio mwĩrĩ nĩ tũgũthiĩ gũthika na kwaremeka no kũinũka tũkũinũka tũtigĩre bamĩrĩ mwena ũcio ũngĩ tweterere ũrĩa gũgũikara thutha-inĩ na twarĩa mwari ũcio waria auga no wega maũndũ macio marorwo wega tondũ ciana nĩ cia mũciĩ na bamĩrĩ nĩ ya mũciĩ na andũ makoragwo makĩmenya mũndũ ti ũrĩa mamũĩ mũigana wake tondũ nĩ wanyu mũndũ ena impact nene na nja ena arata aingĩ andũ aingĩ marũgamĩtie biacara ciao kaburi kũiyũrĩte kĩrĩndĩ kĩingĩ ona gũkũ kũiyũrĩte andũ aingĩ twĩna wa bishop mareverendi na atungatĩri aingĩ makoretwo marũgamĩte na maũndũ maya koguo no gĩtĩo kĩnini tu gĩa gwĩtĩkĩra kũrũgama na andũ acio ndagaitwarwo mateithia mũno makĩria nĩ ngatho niĩ kĩrĩa ingiuga no kũhoya ingĩhoya kĩhoto gĩa ciana icio cionekane tumepitia uchungu for the past 2 weeks mi ninaomba tu haki yao watoto itendeke kwa sababu wako na haki ya kuzika mama yao. Kwa marĩtwo ni Jackson Njau, kĩrĩa ingĩhoya ka pastor witũ nĩ egũthikwo gũkũ Naikuru kana arĩtwarwo nakũ, nĩ ingĩhoya andũ arĩa othe megũkĩte rĩ metĩkĩrio mathiu mwĩrĩ macio mangĩmokae thutha. Na haha hena thĩna mũno ũrĩa wonekaga mũndũ arĩkia gũkua. Mũthuri angĩkua nĩ kuonekaga thĩna mũnene, mũthuri akagucanĩrio, mũtumia o taguo. So thirikari nĩ yagĩrĩire kũruta watho ũrĩa ũrũgamĩirie mũtumia angĩkua, ũrĩa mekũrũgamĩrĩra mũthuri, watho ũkũrũgamĩrĩra mũthuri ũrĩa watigwo na ciana. Nacio ciana cigakorwo ciĩna mũtaratara kũbuata sheria icio nĩgetha tondũ ũhoro wa kũgucanĩria mwĩrĩ rĩ ũkaga nĩ ũndũ wa ũgai wa indo. Na rĩu haha nĩho hataumbũragwo wega. Nĩ nyonete mwanake ũkuĩte agakua akarutagwo mocarĩ rita rĩa mbere agacokio rĩa kerĩ agacokio rĩa gatatũ no nĩ ũndũ wa ũgai wa indo tondũ nyina nĩ arenda kũmũthika na haha ena mũtumia ndagĩka ya mũico nĩ nyina wamũthikire. Koguo rĩ koronario wazi watho nĩ wagĩrĩire kũthondekwo mũtumia wĩna ciana agakorwo akua agakorwo agĩthikwo nĩ ciana ciake watho ũkũrũma nĩgetha ciana ici rĩ tondũ nĩ ciaciarirwo rĩ we ũratua nĩ waciarire mwana koguo aciari a thikũ ici na hau kabere kũrĩ aciari several mathondekete gũciara nĩ biacara nĩ tũnine gwĩkĩra watho mũrũmu kũrũgamĩra ciana kana kũrũgamĩra bamĩrĩ. Thank you. Ũguo nĩguo maũndũ magĩkoretwo makĩhana gũkũ mwena wa Naikuru na rĩu tũtikĩũĩ ũrĩa gũgũgĩthiĩ gũkũ nĩ PNN Funeral Home kũrĩa mwĩrĩ wa Pastor Elizabeth ũkoretwo ũhurũkĩte na kũrĩa tũgũkĩte tũkĩhoka atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kumagaria mwĩrĩ ũcio mwena wa Nakuru Cemetery na rĩu tũtikĩũĩ nĩ atĩa no gũgĩeterera nĩ. Okay. Sawa. Thank you so much for watching. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmwabudĩtaga ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere.